Orere ruhuho rwataramu wa kĩrĩu rũthiĩte na mbere na kũhurutana thĩ ng'ima. Ũthundũri wa Mohamed Athman, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kothi ya thitima thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Lamu, nĩguo wĩkĩrĩte mũkonde ũhoti na ũgĩ wa mwanya ũrĩa wĩna andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Nilianza kufanya mambo na wiring kuanzia udogoni. Nilikuwa nikipenda sana kuchokora vitu vya electronics na kuweza kuchezea mota. Mahamud arahuthira hinya wa thitima na menyuge ya nenda cio kinyanĩria nĩguo kũhe mwerekera macini itiganĩte. Haha turakora akihuthira ũgĩ wa mwanya nĩguo atherie kĩoro, mũtambo ũrĩa ũngĩhũthĩka nyũmba-inĩ na mĩkawa-inĩ. System hii unaweza kuitumia kwa mahoteli ama lodging, kwa sababu hoteli na lodging ni sehemu ambapo kwamba wanakuja wageni kila aina na kila mtu ako na akili yake. So ukitengeza system hii kwa hoteli ama kwa lodging, basi hautaweza kila siku kwenda kupata uchafu kwa choo chako. Kuhetukira mũtambo ũyũ, Athman arahota kuhoria thitima na njĩra ya kwaria na gwatha mũtambo ũyũ kuhetukira thimũ yake ya guoko atekuhutia switch ona ĩmwe. Turn white light off. Sure, turning the white lights off. Igũrũ mũtambo ũyũ no ũrurumie nduthi akĩhũthĩra thauti yake. Na kuona mwana nĩ wa itũra, ũgĩ ũyũ wa Athman ũgunĩte nginyagia aikari a kaunti ya Lamu. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ minista wa hinya kaunti-inĩ ĩno Tashrifa Bakari akiuga kũhetũkĩra mũtambo wake nĩ ahotete kũgitĩra macini cia maĩ na oho gũthondeka matawa ma barabara. Na ukiangalia talanta yake imetusaidia sana, especially kwa serikali yetu na department yangu ya energy. Yeye amekuwa akishughulikia hizi street light za Lamu zote za Kenya Power na hivyo za solar. Pia amekuwa akishughulika na hizi mashine yetu za maji wakishirikiana na engineers wenzake. Na thengia wa ũthundũri wa mwanya wanekwo bũrũri-inĩ, wagi wa kĩgĩna gĩa kũhũra njeki na magoti ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magomeire rũhonge rũrũ, bũrũri ũkĩhũthĩra mabilioni kũgũra indo kuma mabũrũri mangĩ, indo a Kenya mena ũhoti wa gũthondeka. Vipaji kama hivi viko vingi hapa nje. Ningeomba serikali waweze kutia mkono na kuweza kutuinua, kwa sababu tunatengeza vitu na kama hakuna morali ya serikali, basi tunaweza kuacha hivi vipaji na zikakufa. White light off. Sure, turning the white lights off. Ndoine ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.